Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ wa nja angĩahutirie mũndũrũme na ũtune wake, ũcio nĩ mũgiro wekagĩrwo horohio. No ndeto ĩno ndĩkoretwo ĩkĩhithĩrĩrwo matukũ-inĩ maya kuona mahinda mathiĩte macenjetie. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana kũhũthĩrwo na njĩra njũru nĩ arũme imaramari arĩa makoretwo makiuha ciana cia tũirĩtu na njĩra ya kũmagũrĩra tauro cia ũtheru nĩguo macũne mũnyũ wa mariũko ma ciana ici iria aciari ao matakoretwo na mahinya ma gũcirũmbũiya. Aciari aingĩ matirĩ mawĩra, angĩ ũramahoya mbeca makaga gũkũhe, agakwĩra atĩ ndarĩ. Na tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno nginya wa kuoya tissues tũkahũthĩra tũgatinia nguo tũkaiga na tũgacihũra. Tũirĩtu twa thukuru wa mũthingi wa Mjini mwena wa Kĩharũ Murang'a tũgĩtarĩria marĩa amwe a arunao manahĩtũkĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkwamũkagĩra tauro cia ũtheru kuma kũrĩ MCA wa gĩcigo kĩu Jacinta Wangari Ng'ang'a. Ciana nyingĩ nĩ cirakoma na athuri nĩgetha maheo mbeca, rĩngĩ tuge okorwo akerwo nĩ mũthaka nake agakena rĩu nĩgetha aheo mbeca icio no nginya arĩtĩkĩra ũrĩa ũcio mũthuri arenda. Mũnini wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ akĩheana ũhoro cararũkũ ũrĩa kang'ei ici cithumbũkaga nĩ kwaga tauro cia ũtheru. Mathiaga ciĩbarũa ciana cia gũkũ cika accompany aciari ao na most of the time ũngĩrora area ĩno itũ aciari aitũ aingĩ matiĩhotete. MCA wa wadi ĩno ya Township Jacinta Wangari Ng'ang'a akĩrutĩra kũhe airĩtu makĩria ya 2000 tauro cia ũtheru gũkũ akĩhinyĩrĩria kũgĩe watho arũme arĩa marĩhiraga mahu airĩtu a cukuru makamahikagia kĩa hinya. We aratiga ciana ciake cigĩthoma, mũtumia wake akĩruta wĩra, agathiĩ kuoya mwana ta ũyũ wa thukuru, agathiĩ akarĩkania nake na akamũtigĩra mwana, mwana ũrĩa atakũrera na akamũthũkĩria maica make. Aciari makĩnyita mbaru ndeto ĩno na kũmenereria gĩko gĩa ciana kũragĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Wakati umefika, wakati wa hedhi wanafaa kuangaliwa. Wakati wake ukifika, unamnunulia sodo, si kumwambia sina pesa. Ukishamwambia sina pesa, unamtuma kwenda nje. Nĩ gĩko gĩa tha harĩ mwana wa kairĩtu kuona aingĩ nĩ mahũthagĩrwo ũru nĩ arũme arĩa mendaga kũmonia atĩ marendwo kũmateithia na tauro ta ici, no mũico wa ũhoro makamahũthĩra ũru. Andũ a wendi mwega makĩũrio kũnyita itemi harĩ gũteithia mwana wa kairĩtu. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.